Kuma Ndemi na Mathathi, aikari a matura maria Ndira mwena wa Kirinyaga na Gikuo mwena wa Roko Twendi Murang'a maturite mahuthiraga tutaru kuringa mirimo ino yeri, tutaru turia twanacungiriria maithori kumana na ikuo cia andu makigeria gukira makahobanirio ni mai. Na kuri mwaka wa 2018 muthungu umwe wa itura riri akirutira gwakira aikari itiki riria rikoragwo ricuritio iguru wa miako ya mahiga na ritagwo Gacuha. Ugiikia maitho ri haraya ni itiki rironeka gukorwo na mwago, indi wekinyia ho ugatungana na uma wa maria aikari mahitukagira, kuona itiki riri ni riumanu miena nacio mbao iria makinyaga makiringa ikoretwo ikiuma rumwe kwa rumwe. Mathina maria tuoneire haha he mutumia uthiiriire haha na mwana na akiura. Mutumia niwe tuonire, mwana tutionire na athiiririo haha. Na riu ono ni ndaraca nayo turakirwo ya Mucuha, nayo ithiiririe andu aingi haha, angi magatuika cionje. Muinainire wa itiki riri no ta Mucuha wa biu, kuona riinainaga ta igego rigukuruka o uria mundu arakinya makinya. Rahabu Wanjiku agitutariria uria andu manaunikira maguru haha riria makinya mbao cikaunika na maguru makahata itiki-ini riri. Riu ni unikangire mbao, tunyitaga mundu wa wendi mwega agoka agekira tubao, na tu twaunika tugacoka haria ringi tuthiaga tutagarite rui ruru Mucuha uguo. Riu twira no tuguthondekerwo tugaitira kagoto haha na muthanga ungi wona wi haha. Haha hena muthanga na hena kagoto. Murimo uria ungi wa Murang'a hena muthanga na hena kagoto. No gutire undu ona umwe turi tuona. Tugacemania na Wairimu wa Wangobu akiringia mirigo kuma murimo wa Kirinyaga nginya murimo wa Murang'a, na agacokera ciana keri akiuga manakaira thirikari miaka mingi. Tuonaga mathina tukihituka, ona gukua mirigo no thina, ona ciana ta ici kuringia no thina. Riu turehoya thirikari nari itwakire ndaraca njega ya gukuaga mirigo, kana ndaraca ya gutwaraga na ya guthiaga na ngari. Nake Julia Wambui agatariria uria mumbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aitithirie mahiga na kagoto ari na muoroto wa gwaka ndaraca ino, indi mwene mugunda mwena wa Kirinyaga akirega kuheana kana kwendia gicunji kiria giabataranagia niguo mwako wa ndaraca ndugakorwo na kona. Kumira ha guku ni kugura tugurite tondu tutiari na bara murimo uyu, bara itu ya Murang'a kinyite haria. Riu nona hani kunyita tanyitanire gikundi tukigura mugunda kabarabara gaka. Riu turahoete thirikari ituthondekere Mucuha. Gwatigika ni guguthondeka Mucuha kuratigika tondu haria tugurite riu ni kuma haha nginya haha. Gwatigika nayo kiria ndaraca tingithondekwo handu hahena kona. Ugu turari na ihoya ria mundu uria murimo ria atuthongathonge nigetha tatu gwikira gwakira ndaraca na ria igeria ritu riratura ihiga. Riu ni gwikarite tondu nikio matiri cicitwo haha, ona murimo uria ungi ni gwaititwo matiri. Andu othe gwata akuru, ciana na arwaru maringagira itiki-ini riri, indi gutiagite aria mekinyagia haha Gacuha gucuha na itiki riri niguo maigue mwago. Itiki riri ria Gacuha rinyitithanitie kaunti ya Murang'a na kaunti ya Kirinyaga na rituritie aikari a matura maya na thina wa ndira, kuria moritie thirikari nene itigirire ni makirwo ndaraca na nigetha mioyo ndigacoke kurira handu haha. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo nguriririe na nguthererie tondu gaka ni Kanyata Uhoro kuma Metumi Ndigi Mogoro. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.